Shiko Wajiko Wajuguna na niĩ ngetwo Mũmbi wa Wanyoike. Gukinyanĩria na rĩu andũ 8 nĩo moragĩtwo kumana na ngahĩha iria ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria kaunti-inĩ ya Laikipia, kũrĩa atatũ ao nĩ maabitha a borithi, na kũringana na mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra cia thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya, nyũmba 22 nĩcio icinĩtwo na andũ 150 magatigwo matarĩ na ũikaro. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, Natembeya nĩaugĩte honge itiganĩte cia thirikari no irathiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũcokia thayũ, na ĩyo nĩ mĩario ya Natembeya ya hau kabere ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria. Kia sasa zile nyumba ambazo zimechomwa ni nyumba 22 na zimechomwa katika 2 incidents. Moja zilichoma nyumba 14, alafu nyingine zikachoma nyumba 6. Kwa hivyo kwa jumla nyumba 22. Alafu kuna wale watu ambao wamekuwa displaced, wale ambao walikuwa nakaa katika hizo nyumba, maana kwa sasa hawana makao, ni watu 150. Na hawa watu wanakaa na relatives, marafiki katika kule Olmoran, wengine wako pale katika kanisa la Catholic, na wengine wako pale kwa Polytechnic. Pia kuna wale wengine ambao wamekuwa displaced in quotes, kwa sababu wamehofia maisha yao, na ikifika jioni wanatoka nyumbani, wanaenda kaa karibu na trading centers ambapo tuko na usalama wa kutosha, alafu ikifika asubuhi wanarudi kwa mashamba yao. Hawa ni watu karibu 200. Kwa sasa public facilities ambazo zimeathirika na hii mambo ni shule moja, Merigwit Primary School, ambayo kulikuwa na attempt jana ya kuichoma, na ningependa kunifahamu kwamba ni store ndio ilichomwa. Kulikuwa na mbao hapo na posts hapo, na kulikuwa na batteries, kulikuwa na ni kama all library, mahali vitabu vikuu vilikuwa vimewekwa pale, ndio ilijaribu kuchomwa. Shule yote haikuchomwa, ni ile store ndio ilichomwa. Kwa hivyo tungependa tafadhali clarify there kwamba sio shule yote ilikuwa rest down. Wale watu ambao wamepoteza maisha yao kufikia sasa kwa muda wa mwezi mmoja ni watu 8. Kati ya hao watu 8, 3 ni maafisa wa usalama, maafisa wetu wa askari wa polisi, na hao wengi waliuawa kabla operation ianze jana. Ni wakati ambapo wanapatikana tu kwa kambi, labda watu wanaamka asubuhi, watu wanakunywa chai, au majangili wanapiga marisasi. Kuna mmoja ambaye alipigwa risasi akiwa katika observation post, wakati wanafanya change over, mmoja anapiga risasi alafu akakufa. Wale civilians ambao wamekuwa injured wako na majeraha, sana majeraha ya risasi ni 4, na maafisa wa usalama ambao pia wameumia ni 2. So kufuatia hizi events ambazo zilikuwa zinafanyika, watu kuchoma nyumba, watu kuuawa, watu kuumizwa, jana in the afternoon tulianza security operation, multi-agency security operation. Sio kweli kusema kwamba watu walikuwa wanajaribu kuchoma wakati operation inaendelea. Haikuwa imeanza, maana ilianza in the afternoon. Ni multi-agency operation, na kwa sasa mifugo yale ambaye mbele ilikuwa imeingia katika Laikipia Nature Conservancy imeendelea kutoka tangu jana. Majority of them zimetoka zikielekea upande wa Samburu County, Isiolo County, na pia upande wa Baringo. Visa vya utovu wa usalama kuanzia jana in the afternoon hakuja kuwa na chochote kile kinahusisha mambo ya moto, kwamba labda watu wamechomewa nyumba zao ama watu wamekuwa injured.
Tugeikara o ngahiha-inĩ ici cia Laikipia nĩ atĩ atongoria atumia kuma kaunti ya Laikipia nĩ morĩtie President Uhuru Kenyatta gũtũma mbirarũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya irathĩro arĩ njĩra ya kũhorohia ngahiha na njũragano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere, torĩa mwandĩki witũ Gĩtaũ Wanyeki aratarĩria atumia aya rungu rwa kĩama kĩa maendeleo ya wanawake moigĩte ĩno no njĩra ya kũnina thĩna ũyũ kaimana. Atumia kuma kaunti ya Laikipia nĩ makaire mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gwĩka mĩtũkĩ na gũtũma mbirarũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya irathĩro nĩguo kũng'ethanĩra na ito iria cirathiĩ na mbere gũtumũra ngahiha. Mũtongoria nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa maendeleo ya wanawake Helen Kurutu moigĩte mbica cia thukuru gũcinwo na mĩrĩro ya rithathi nĩ ũndũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Arakara nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekĩka kuo, andũ mĩciĩ 40 ĩgacinwo. Family cio ciothe rĩu itirĩ kũndũ irĩ, tũtiramenya kũrĩa marĩ. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, na nĩ tũĩ atĩ rĩrĩa ũndũ ta ũcio wekĩka, andũ arĩa makoragwo megwati-inĩ mũno nĩ atumia na ciana. Moigĩte borithi maronekana kũremererwo kũng'ethanĩra na ito ici na mbirarũ nĩ ciagĩrĩirwo kuoya ithenya rĩrĩ. Thirikari nĩ yoĩ ikinya o rĩrĩa rĩoire Mount Elgon yũke ĩteithie Laikipia na nĩgetha maũndũ maya mathire. Kwa sababu wametangaza vita, tunaomba serikali pia nayo itangaze vita. Kwa sababu sisi tunataka kutii sheria na kukaa kwa sheria. Hatuwezi chukua sheria mikononi mwetu. Na ni kwa sababu ni kitu ambayo imekuwa ikikuja mara kwa mara, mbona wasitengeneze kambi ya jeshi? Na kama sio kambi ya jeshi, mbona wasitengeneze kambi ya JSU iwe permanent? Kurutu nĩongereire kuga atĩ wona ngahiha ici ciathiĩ na mbere, atumia, ciana na akũrũ no megũkorwo marĩ hatĩka-inĩ. Thirikari yetereire nginya gũgathiĩ atĩa? Twĩgũkua twĩkũnoga nĩ gũkua. Tutirenda rĩngĩ kũragĩrwo athuri, tutirenda rĩngĩ athuri aitũ mararage nja tukararaga ithiki nyũmba, turenda kũgĩe na thayũ tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota gũtherema gũtarĩ na thayũ, na Laikipia thaa ici gũtirĩ na thayũ. Atongoria aya ningĩ nĩ morotete ũteti arĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa ngahiha ici iria cikoretwo cigĩtumũka. Kwa sababu unaona siasa inakuja inapeleka vijana na njia ambayo isiyofaa, inatumia watu wengine. Si ati ya kwamba tuna macho wala tuna masikio, lakini kuna wale wakumbafu ambao wamekuwa wakitumia zile magugu ya kusaidia kuharibu kila kitu. Yerifotera Kameme TV, Gĩtaũ wa Wanjikũ. Makiria ya thibitarĩ 19 nĩ irĩkĩtie gwakwo kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩ itanyĩtwo kwambĩrĩria kũheana ũrigitani kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ũkĩte. Ndeto ĩno ĩrekereirio nĩ gavana wa kaunti ĩno Anne Waigũrũ hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima waki wa thibitarĩ wa Kavuti mwena wa Gĩcũgũ, kũrĩa gavana eranĩire atĩ nĩ arekereirie mũigana wa ciringi mirioni 5 cia kũrĩkĩrĩria thibitarĩ ũyũ. Wainaina wa Kĩarie na ndeto ĩno makĩria. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũthũrimi wa thibitarĩ wa Kavuti mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩhang'o ĩrĩa ĩratongoragio nĩ gavana Anne Waigũrũ aumagarĩtio nĩ atongoria angĩ kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga, matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ Kamau Mũrango. Waigũrũ nĩ eranĩire atĩ nĩ arekereirie kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 5 iria ikũhũthĩka harĩ kũrĩkĩrĩria waki wa thibitarĩ ĩno na ihinda-inĩ rĩa mweri ĩmwe ĩkorwo yambĩtie kũheana ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. Ndera CC kwĩna mbeca ndĩramũhe 5 million shillings mweri ũyũ contractor egũkũ abe wĩra ũcio arĩkie septic tank na arĩkie fence mweri ũyũ ũroka macujete na kinya tũke tũhingũre thibitarĩ. Oho Waigũrũ agĩatha minista wa ũgima wa mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩhang'o ya ũrigitani gũtigĩrĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ maheanwo na njĩra njega. Equipment cia thibitarĩ ĩno ciĩ thito nĩ ngũre nĩ tũgũrĩte equipment cia dispensary 5 na ndĩramenya ciĩ thito, koguo ingĩmabe mweri ũmwe makorwo marĩkĩtie thibitarĩ ĩno mekĩre equipment na mekĩre fence na septic tank. MCAs arĩa mekumagarĩtie Waigũrũ matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ĩno Kamau Mũrango nĩ magathĩrĩirie Waigũrũ makiuga wĩra wake nĩ ũroneka. Rĩu nĩ mwarirwo thibitarĩ nĩ gavana Anne Waigũrũ nĩ njake na nĩkĩo nĩ njugaga ona andũ mangĩthiũrũka makiugaga ũrĩa mekuga niĩ ndĩgatia gũsapoti gavana Waigũrũ tondũ gwakwa nenda barabara no ndĩmũkorire rĩndie kwa andũ mangĩ ndenda thibitarĩ nĩ wenda kũrire ndenda thoko nĩ wenda kire atĩa.
siasa sio katumia. Atumia mokuo. Atumia atumia. Ona mutumia. Ona mutumia. No muleke mutumia wanyu. No muleke mutumia wanyu. Ihinda-inĩ o rĩu Waigũrũ nĩ aheanĩte iratũ na nguo cia mathako kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Wona thibitarĩ wa Kavũti warĩkĩrĩra, mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũkũgunĩka na njĩra nene mĩhang'o-inĩ ya ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa marathiaga thabarĩ ndaya gwetha ũtungata wa ũrigitani. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Gatho Wainaina wa Kĩarie nĩ riboti na tũgagĩkwendithĩria mũthenya mwega wa gũgĩciarwo. Happy birthday. Mũingĩ mwena wa itũra rĩa Kĩrĩita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ugĩte ciigana nĩ ciigana na kũrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka rwa KWS. Nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũnyamario nĩ njogu iria irauma mũtitũ-inĩ wa Kĩrĩita tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra ũrĩa ũraranĩria na aikaria ya. Francis, okorwo nĩ ũranyita wega mwaro nĩ waku. Thengio ndirage kwamũkĩra wega ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena ũcio wa studio na kwa ihinda rĩrĩ ndĩkĩrĩ mwena wa Kĩrĩita, no toguo ũrona thutha wako nĩ atĩ mũingĩ wa gũkũ ndũkenete ona hanini nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩthĩnio nĩ njogu iria ikoretwo ikiuma mũtitũ-inĩ wa Kĩrĩita. Hihi ngwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao magĩtũtarĩrie makĩria makoretwo makĩgio nĩ njogu ici na njĩra ĩrĩkũ. No gwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku? Marĩtwa njĩtagwo Grace Wambui wa Mũngai kana nyina njoki andũ nĩguo manjũĩ. Ndĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kĩrĩita, nĩ tũthumbũrĩtwo nĩ njogu ici kuma mahinda marĩa twahandire nginya ihinda rĩrĩ mbembe citũ irakua. Nĩ tũkoretwo tũkĩrĩrwo mĩgũnda itũ ndĩrĩ irio ihinda rĩrĩ tondũ njogu harĩa yathiĩ yakora nĩ cia kũreka nina. Tũtirĩ na ngiri, ciothe nĩ ithirĩte. Ciana citũ cina thĩna nĩ tondũ ona no ciũragwo nĩ njogu nginya cukuru matirahota gũthiĩ. Na koguo twerekeire ihinda rĩa ng'aragu, twĩna ruo rũnene mũno, nĩ tũrenda njogu icio cihingĩrwo. Nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũgũkua nĩ ng'aragu, tũtikwenda thirikari ĩtũhe irio, mareke tũrĩe irio citũ, mahingĩre njogu ciao, na tũrenda kũmahe o ihinda rĩnini tu o ũmũthĩ mahingĩrĩte njogu ciao. Twĩna ruo rũnene mũno makĩria. Thengio makĩria, we ndĩrona nĩ ũnyitĩte mbembe haha. Hihi mbembe ĩno nĩ ngũrũ kana gũikarĩte atĩ ũgakorwo wĩnayo haha? Mbembe ĩrĩkĩte kũrĩo nĩ njogu, ĩtũthũkĩire mĩgũnda na njĩra ĩtarĩ njega. Tondũ twanyitwo o ithuĩ community tũgathondekerwo ngiri haha, atĩ tũkĩnyitana na thirikari na tũkĩrũthondeka bado njogu no iroka. Matwĩte atĩ njogu itigacoka gũka rĩngĩ. Rĩu ciana citũ itirakinya cukuru. Twamba twĩna thĩna mũingĩ mũno makĩria. Tũrathũkĩrie mĩgũnda mũno mwaka ũyũ wothe, mĩgũnda gũtirĩ kĩndũ ona kĩ. Na tũtingĩtĩkĩra gũikare ũguo, ũrĩa tũnyitĩtwo ithuĩ ta community tũkautithio wĩra wa gũthondeka nyamũ ĩyo, tũcoka o ithuĩ tũrĩrwo twakĩrwo nĩ wĩra ũrĩkũ tũraruta. Thengio makĩria, wa mũico wa haha hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ thĩna ũyũ wa njogu ũkoretwo ũkĩmũthumbũra na njĩra ĩrĩkũ na hihi mũrenda atĩa? Thengio mũno mwĩroreri wa Kameme, njĩtagwo Mwangi Gathua na ndĩ mũtongoria gũkũ Kĩrĩita. Ũndũ ũrĩa ũtũrakarĩtie ta andũ a Kĩrĩita nĩ njogu ĩno ĩkoretwo ĩkĩrĩra andũ na kũgikorwo na taikaria Kĩrĩita ũrĩa ũrona nĩ tũrakarĩte na tũrakarĩte mũno tondũ tũrĩ na atongoria. Tũrona atongoria aitũ marorũra makiugaga ũhoro wa BBI hĩndĩ ĩrĩa raia ĩrahĩtana na njogu. Ũndũ ũcio ũngĩ ũndũ ũrĩa tũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũronire thirikari, nĩ tũronire ta rĩu deputy president agĩtunywo thigari. Korwo thigari icio ciarehũirire njogu rĩ, no tũtige kũgio. Thengio makĩria nĩ ũndũ wa ihinda reke ngoro ngĩgĩcokia mwaro kũrũwe mwena wa studio no akorwo kĩigua kĩrĩro kĩa mũingĩ wa gũkũ na handũ-inĩ ha mũhũri wakwa wa mbica Maiko Macharia kuma gũkũ mwena wa Kĩrĩita kaunti-inĩ ya Nyandarua. Niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Gatho Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ riboti na tũgakĩhoka thirikari ya kaunti ya Nyandarua na thirikari nene nĩ magũgĩka o kaũndũ. Tuthie na mbere gĩkundi kĩa ahũri biacara kuma kaunti ya Naikuru nĩ marutĩte mũkana makiuga ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa wambĩrĩirie kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ waya gũgacũngĩrĩria ngucanio thutha wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie ateti gwĩthema mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ. Ngina wa Wandurwa nĩ mwandĩki witũ.
thikũ irahĩtũka na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte gũkuhĩrĩria, ũrugarĩ wa kĩũteti ũrathi na mbere kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkundi gĩkĩ kĩa ahũri biacara kuma kaunti ya Nakuru ona kũhana ũguo kĩrauga ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ waya gũcenjia maũndũ angĩkorwo atongoria a kĩũteti matigũthima mĩario ĩrĩa ĩngĩcogera ngũĩ kana kũrehe rũmena gatagatĩ ka Akenya. Lakini tension ya siasa ile inaendelea saa hii ninaona inatia sisi wasiwasi sana kama Wakenya, especially as ordinary citizen. Aswa kama saa hii vile maneno yanafanyika Laikipia, ningetaka serikali wachukue chukumu na wadeal na wa bandits. Serikali wako na uwezo. Na hiyo, that is part of what is causing trouble. Political temperature is causing tension in the whole country for no any apparent reason. And so I'm calling on my president, Uhuru Kenyatta, please take charge, reduce this temperature. Ichafika wakati ya campaign. Matongoretio ni John Ateka, ahũri biacara aya maugĩte guoya mũnene wa Akenya ni biacara ciao gũtharario nĩ kĩhuhũkanio gĩa kĩũteti. For these 4 months, can you reduce temperature for Kenyans to enable Kenyans to even do small business? Because right now the economic is very low. Oho makiorota atongoria a kĩũteti arĩa mathiĩte na mbere kwagarara watho wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ wĩgiĩ mĩcemanio ya mũingĩ rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa corona. Allow everybody who has different opinion to air their views and opinion, but let us stick to COVID regulations because COVID is a reality. And Kenyans are dying. And when we congregate people, like what we are seeing going around the country, we are super spreading coronavirus. Are you leading or you are leading people who are going to die tomorrow? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Riboti njega hau kuma kwĩ Ngina wa Wadurwa. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yugĩte nĩ gũtigĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makũhũrana na gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 nĩ marũmĩrĩrwo, no nĩ thutha wa namba ya arĩa maratanywo kana arĩa maranyitwo nĩ mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ ĩno kuongerereka na gĩkĩro kĩnene, gũkũ gavana wa kaunti ĩno Francis Kameme akiuga andũ arĩa maraingĩrana kuma kaunti-inĩ ĩyo kũgũra indo cia mĩgũnda nĩo macangĩire harĩ gũtherema mũrimũ ũyũ. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno makĩria. Kumana na gũtamba kwa homa ya mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ya Nyandarua, rĩu gavana wa kaunti ĩno Francis Kameme augĩte nĩ megũkorwo makinyitie mũcibi harĩ gũtigĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ nĩ marũmĩrĩrwo. Kameme augĩte mũrimũ ũyũ ũthiĩte na mbere na gũtamba, akĩorota ahũri biacara arĩa makoretwo makĩingĩrana kuma kaunti-inĩ ĩno makĩgũra indo kuma mĩgũnda-inĩ, akiuga nĩo makoretwo magĩcangĩra harĩ gũtheremia mũrimũ ũyũ. Andũ a Nyandarua nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩthiĩ mũno kwendia waru na andũ a waru gũka kũgũra indo cia waru na iria na mboga na kĩndũ, nĩ tũtongoretie indo icio. Twĩna thĩna ũcio wa andũ kuma na nja ingĩ makarehe mĩrimũ, nĩ twenda andũ othe maroka gũkũ mekĩre masks, nĩ tũkorwo tũkĩheana orders ingĩ nĩ ũndũ wa kuria andu marĩa kũhinga baa arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩhinga baa nĩguo matige kũingĩhia mũrimũ wa COVID. Kameme arĩtie ũũ hĩndĩ ya gũtuga andũ akũrũ na mariko ma kũruga ma gas, kũrĩa augĩte thirikari ya Nyandarua nĩ yamũkĩrĩte njanjo ingĩ na iria ikwamba gũthecwo andũ arĩa akũrũ na oho arĩa marĩ na mĩrimũ ĩtiganĩte. Bainya andũ ametĩkĩte gũthecwo cindano, nĩ twarehire cindano ingĩ nĩgetha andũ mathecwo arĩa ciagwo hau mbere nene ngĩ ũkĩte mũthemba ũngĩ ũkĩte nĩgetha andũ makorwo marĩkĩte cindano igĩrĩ. Akũrũ matanyihĩire 1,000 nĩo maragunĩkire na tabarĩra ĩno, na oho maraheo tũrembeko twa gũkunĩka kanua na maniũrũ arĩ njĩra ĩmwe ya kwĩgitĩra kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Tũmakorwo mena thĩna mũno wa kuona kĩndũ gĩa kũruga rĩrĩa kwĩna mbura na namba igĩrĩ kũgitĩra mĩtĩ itũ ĩtige gũtemangwo. Arĩa maragunĩkire na tabarĩra ĩno nĩ makenete nĩ ũndũ wa ũteithio ũyũ. Gũtũrehere mariko nĩ ũrĩa ndĩratogagĩrwo nĩ ndo ona tigata gũtogererwo ndati ona ndingĩrahota gũgĩthiĩ ngũ na rĩu ũguo nĩ kũrarĩra ndĩrathiĩ rĩmwe ngararĩra. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.
Waki wa irathi makiria gicigo-ini kia ubunge gia Kandara ni utanyetwo gukorwo githie na mbere cukuru-ini cia muthingi na cia secondary mwena uyu. Undu uyu utanyetwo gukorwo ugiteithiriria hanene hari gwithema na gutheremia murimu wa COVID-19 hari arutwo, kuria riu ciguteithiriria hari kuiga uraihu wa mita 1.5 uria wendekithitio ni ministry ya ugima wa mwiri. Bataro wa Mwangi ni mwandiki witu. Ritajire imwe ya gwithemana na utheremu wa murimu wa COVID-19 mathukuru-ini, waki wa irathi makiria ni gwetetwo ta njira imwe ngiteithiriria kunyihia utambi wa murimu uyu hari arutwo. Akiaria hindi ya urugoria wa irathi igiri iria ciakitwo na kigina kia NGCDF thukuru-ini wa secondary wa Karigo-ini uria uri na makiria arutwo 800, mubunge wa Kandara Alice Wahome ni ugite makinya ta maya ni mabata makiria ihinda-ini riri ria king'uki gia COVID-19. Ciana 820 meguku marainuka every day, na kwoguo ni marabatara irathi ciongererwo na ni marabatara science laboratory. Thiini wa Murang'a county ina ciana iria nyingi muno, kwoguo kumaiga undu matangigwatwo ni murimu uyu wa COVID-19 makorwo maikarite wega, nikio gatumite irathi korwo igiakwo ni mweshimiwa. Ningi Wahome ni ugite ari na mubango wa gwaka irathi makiria mathukuru-ini mangi gicigo-ini giki niguo gutigirira mathomo ni matwarithio na mbere hatari haho o yothe. Ni twa commit another a further 3 million shillings cia kwambiriria tunyitanire na aciari na ministry, tunyitanire uhoro wa gwaka laboratory, na laboratory yo igukorwo ene na iguru wayo ikorwo na library. Ningi mubunge uyu ni agwetete gucenjio kwa naihenya kwa arutani anene ta undu umwe uthararagia mathomo gukuningia kioro ta arutani aria amwe ao makoragwo magithairira mawira-ini mao. Absenteeism ya arimu ni very high thiini wa mathukuru maingi maitu, na nikio rona rimwe gurakinyira ciana igakorwo ni ira performance ti njega tondu ma head teacher kwanza ni makoretwo na kamurimu kau ka absenteeism. Oho kigina kia NGCDF ni kigwetetwo ta uteithio munene kuri uthii wa na mbere honge-ini itiganite. Wahome akiuga igeria uria othe ria gugithengia kana gugitigetura ni njira ya kunyamaria Kenya. Andu aria mangikorwo magiciria ati ni ri aborishwo, of course ni atwaritwo igoti negerwo ajumbe matige kuhusika nayo. Right now CDF ni national government program. Handu-ini ya Kameme TV mohoro gitauri twarekwo ni Bataro wa Mwangi. Riboti ya Bataro wa Mwangi niyo yatutirihira mohoro maitu ithaa riri. Ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku. Njitikiria nguririkanie ciugo ici cia Mahatma Gandhi, ungienda kwimenya wega wirutire na ngoro imwe gutungatira andu aria angi. Tuma na mwathiriri na njira ya ciko wa njuguna, nie ngetwo mumbi wa Wanyoike, tindia wega wi wa bata. Kameme TV, muthegi wa ruriri.